Thutha wa mbura gucererwo na irio kũmĩra mĩgũnda, arĩmi matinakorwo na magetha kĩmera-inĩ gĩkĩ na aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ maragũmĩrwo nĩ ng'aragu. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtari nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ arĩmi kũhĩmbĩria ũhandi wa irio cia kĩmerera ta mĩanga na ngwacĩ na iria ibataraga mbura nini nĩguo gwĩtiria maũrũrũ ma ng'aragu. No ndĩmũvoye tũgĩe na storages nĩ ithuĩ tũkorwo tũgĩteithia ta thirikari tũgĩe na storages cia maĩ nĩkĩo tũtikathĩnĩke mũthemba ũrĩa tũrathĩnĩka. Arabu nĩ tũĩ mĩmera ĩngĩ ta mĩanga, ikwa, ngwacĩ itakoragwo ikĩbatara mbura nyingĩ. Ona akorwo no tũrenda kũrĩma mbembe, reke tũtige gacigo kanini tũkahota kũvanda. Ta rĩu mĩrĩo ndĩkĩtie kũmenya kũ mĩrĩo ĩrĩa gũkinya mathangũ na ĩgacoka ĩkarĩo ngwacĩ, na mĩrĩo ĩtibataraga mbura nyingĩ. Gĩtari nĩ arutĩire mũkana macibũ na anini ao arĩa makoretwo makĩhitha irio cia mũingĩ, agĩkũmithia gĩko kĩa mũthĩ wa kerĩ kũrĩ irio ciaheanirwo kũrĩ aikari ciorire, akiuga atĩ nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo tũkĩneana irio gũkũ Kĩrĩnyaga Central, nĩ kwagĩire na mathĩna ma gũkorwo irio imwe nĩ ciagire, na niĩ ndaneana ultimatum yakwa ya mĩthenya 7 irio icio ikorwo igĩcokio nĩ macibũ marĩa maciĩvithire kana marĩire irio icio, o kũrĩa makaruta marogora maroĩka atĩa. Niĩ ndĩrenda gũgakorwo irio ingĩ no njũku no kinya ngathiĩ gũciĩtwara kũrĩa gũtananeanwo, na ndĩmere oma kũrĩ irio cia mũingĩ, kũrĩ irio cia mũthĩni, kũu nĩ kũgaya kĩrumi. Oho Gĩtari nĩ aikĩtie ihoya kũrĩ arutani anene kwaga kũingata arutwo nĩ ũndũ wa bithi, akiuga atĩ kiumia gĩũkĩte nĩ magũkorwo makĩheana kĩgĩna kĩa basarĩ nĩguo kũhotithia arutwo gũthiĩ na mbere na mathomo. Tiga mũthenya ũrĩa tũkanĩrĩra basarĩ matikambe kũingata ciana nĩ ũndũ mathĩna arĩ mekuo. Ona akorwo marabatara irio, afadhali makombe irio nĩ makombithagio, nĩ ũndũ basarĩ nĩ tũraneana Kĩrĩnyaga Central twamaneri nĩ makarĩva matige kũingata ciana thukuru tafadhali. Tũtikwenda kuona ciana ikĩũrũra gũkũ taũni atĩ nĩ cingatirwo thukuru. Mweterere no kavinda kanini ceki icio ciũke. Na harĩ ndereti ya hũra ũmwe, Gĩtari augĩte atĩ ũyũ nĩ mũgarũ wa wĩtĩkio wa bũrũri, kuona bũrũri ũkoragwo rungu rwa mũthingi wa mahoya. Na maũndũ macio tũtingĩmetĩkĩra thĩinĩ wa Kenya, ona akorwo kũrĩ andũ maratũne pressure makuga atĩ twĩtĩkĩra maũndũ macio nĩketha wa misaada maya Ngai kava ĩikarĩte. Tũtingĩtĩkĩra atĩ mũndũ mũrũme na mũndũ mũrũme mavĩkanie, nĩ ũndũ ona Ngai akĩũmbombire mũtumia na mũndũ mũrũme nĩketha maikaranagie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.